Kuma kiambĩrĩria kia mwaka ũyũ nginyagia mũthia wa mweri wa gatatũ gũkoretwo na ikuũ cia andũ 1,072 mitino-inĩ ya barabara. Akĩrugũria bodi njerũ ya rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ rwa NTSA, Minister wa ũkuui Kipchumba Murkomen augĩte no nginya mitino ĩno yetherwo njĩra cia kũnyihio na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gũkũngũĩra Easter. Mĩthenya ya Jumamothi na Kiumia nĩrĩo kwandĩkithagio ikuũ nyingĩ kumana na mitino ya barabara. Nairobi nĩkuo kũrĩ na mũigana mũnene wa ikuũ cia barabara, makĩria barabara-inĩ cia Eastern Bypass na Outer Ring. Nayo barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombasa nĩkuo mũigana mũnene wa matereba monete mitino na magakua. Nacio kaunti-inĩ cia Nakuru na Meru nĩkuo kũrĩ na mũigana mũnene wa ikuũ cia atwarithia a nduthi, nayo kaunti ya Kiambu ĩgakorwo na ikuũ nyingĩ cia thia magũrũ. Rĩu Murkomen augĩte nĩ gũkũgathĩkwo kamera cia CCTV magomano-inĩ 41 ma barabara kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo kuoya mbica cia mahitia ma matereba na kũhotithia kũmathitanga. Oho kũrathondekwo mũtambo mũmenyerere kũrĩa mathomo ma gũtwarithia ngari marĩigagĩrwo rekondi, wĩki wa igeranio o nginyagia ũheani wa marũa ma gũtwarithia ngari nĩguo kũnyihia ciĩko cia andũ kũhakana makaheo marũa matathiĩte cukuru. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Easter, abithaa a borithi magũkorwo maitho barabara-inĩ nĩguo kũhanyũkania na arĩa maga gũtĩĩa watho barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaũra.